Gũkorwo akĩgĩa na gĩikaro na ndundu ya minister o ũndũ ũmwe na, ha- na, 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 na mbunge ya bũrũri ĩtongoretio no ti ambunge othe, nĩ ũhoro wĩgiĩ speaker, a mbunge cierĩ ya Senate na National Assembly na andũ arĩa matongoragia kamĩtĩ itiganĩte, atongoria arĩa aingĩ na arĩa anini kuma mĩena yerĩ ya kĩũteti. Na ũguo kũroneka tarĩ kamũbango karĩ ho kega mũno ga kwarĩra maũndũ marĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩkĩyumĩria megiĩ kĩrĩa gĩetereirwo mũno gĩgwĩtwo BBI. BBI. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria ndeto icio mũno. Ndiũĩ nawe, mũhecimiwa, kĩrĩa Ndĩna ngathĩti ya Star ĩrĩa ĩraiga kwĩna inside DGSC plan to kick out Maraga. Kũratuĩka kwĩna o ta gĩkuũ kĩama kĩrĩa kĩroraga maũndũ ma ũjanji nĩ marabanga ũrĩa mangĩeheria Maraga thĩinĩ wa gĩtĩ gĩake, tũkĩmenyaga retirement yake ĩ hakuhĩ, no nĩ kũroneka ta angĩ retire mbere. Wiki ona Mũndũ ũrathiĩ leave maramũingata wake na akarita January. Anyway, ndĩna ngathĩti ya Standard haha, ĩna headline tara green, nayo ĩraiga "An angry man". Ĩraiga atĩ Ruto nĩ mũndũ mũrakaru, ĩkaiga atĩ a defiant deputy president decries broken promises, stalls project and unfulfilled ambitions by his own government, says a handshake between Uhuru and Raila has undermined development agenda. Magĩkiuga atĩ Ruto nĩ mũndũ atĩ ũkĩrĩ mũrakaru, na ũcio nĩ ndeto tũgũkĩaria. Harĩa ndetĩkania naho nĩ atĩ haha atĩ project cia thirikari nĩ ciandamainirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo handshake ya Uhuru na Raila, tondũ ona niĩ nĩ njũĩ no yokire gũtũma maũndũ maingĩ mũno ma stall, tondũ nĩ twaimire kuma agenda ĩrĩa twarĩ nayo tũgĩthurwo na maũndũ marĩa twatarĩirie andũ. Tũgĩũka gũkũ gatagatĩ tũkĩrehe kĩndũ gĩtagwo handshake, rĩu tũrenda kũrehe BBI, nĩ twatiganĩrie the big four agenda, nĩ twa koguo Tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ. Nĩkĩo twĩ haha, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka tũtarĩ na mũthutũkanio. Na he kandũ ndona ke page 6 ĩno ya Senate, na nĩ ũndũ ũrarĩrĩrio mũno wa Star, ũrĩa senator mena mĩbango ya kũrũgamia gavana arĩa mararitaya kũrũgama, tondũ maraiga no nginya makorwo maritayĩte mĩeri 6. Mĩeri 6 mbere. Na njũĩ gavana aingĩ matingĩtĩkĩra gwĩka ũguo, gũtiga gĩtĩ mĩeri 6 mbere, na ndwamenya harĩa mbere hagakorwo. Ndwamenya kĩrĩa ũrathiĩ Nĩ gũtũnga ndereti harĩa. ĩngĩ tũkuona nawe ĩkũhiũhia ũrugarĩ thĩinĩ wa bũrũri. Thank you, thank you mũno makĩria. Reke nyambe njoe ndũmĩrĩri ĩ haha nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Acio nĩo ageni aitũ arĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka magathĩti nao, na no tũgũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ merĩ matatũ. Nawe no wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩikia mũhwa waku kumana na marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩarĩrĩria, o ũndũ ũmwe na marĩa ũngĩenda tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka. Nĩ wega mũno makĩria. Ndĩragũkũririkania ũhoro wĩgiĩ Maono Lands, kũrĩa thutha wa kwendia phase 1 na ĩratuĩka ya gũthira, Maono Lands Limited rĩu nĩ mokĩte na mũgũnda ũngĩ ũretwo Ng'arua Premier Gardens Phase 2, ũrĩa ũrĩ kilomita 8 tu kuma Kinamba taũni na kilomita 6 kuma Sipili town, na ũriganĩtie na thukuru wa Bombo. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno gwa kũrĩma, na no gĩtuĩke nginya wa gwaka, na kwĩna maĩ na kwĩna thitima, na broti nĩ cia 50 by 100 na thogora wa ciringi 80,000, na no ũrĩhe ciringi 40,000 tu, icio ingĩ ũrĩhe gwa kahinda ka mĩeri 6. Ũka buku buroti na ciringi icio 40,000 nĩguo marakwĩra, icio ingĩ nĩ mũkũrĩha o kahora mĩeri 6. Na nĩgetha waranĩrie nao no ũhũre 0701 929292, 0701 929292 kana 0725 933 308, 0725 933 308. Mwaranĩrie nao na nĩgetha ũkĩmenye ũrĩa ũngĩkĩgwatĩra mũgũnda waku kana broti yaku, ũtuĩke mwene mũciĩ, ũtige gũtuĩka mũkombori. Tũgĩtigana na ndeto ĩyo, reke twambe tũhutie oro hanini marĩa twakorwo tũgĩkĩarĩrĩria. Reke twambĩrĩrie na mĩario ĩyo wakorwo ũkĩaria igũrũ rĩgiĩ Ruto gũkorwo aroneka tarĩ mũndũ mũrakaru mũno makĩria. Reke nĩgetha ngĩnyite kĩbara wega na nĩgetha ngĩhote tũhote gũgĩteng'era thĩinĩ wa Standard. Twambĩrĩrie na The Standard, na ĩroiga ũhoro wĩgiĩ Ruto gũkorwo arĩ mũndũ mũrakaru mũno, na aroiga handshake nĩ ĩkoretwo nĩ yarehire iremithia cia maendeleo, na o tũĩ wega atĩ handshake nĩyo yatũmire bũrũri ũyũ ũkire na mahiga marĩa maikagio matige gũthiĩ na mbere na gũikio. Nĩ kamwene kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe. Nyambe ngwĩre atĩ bũrũri wathagwo nĩ watho. Nĩ kũrĩ katiba na nĩ kũrĩ constitution ĩrĩa yathaga kũndũ. Mabũrũri marĩa me thayũ thĩinĩ wa thĩ ĩno matikoragwo na thayũ tondũ nĩ kwageithirio mũndũ. Koguo handshake tiyo yatũmire kũgĩe thayũ. Thayũ is a constitutional right ya mũndũ o wothe, na koguo ka andũ nĩ mahotu na kũhotwo gĩthurano, gĩthurano gĩothe nĩ kĩrĩ mũndũ wa kũhota na wa kũhotwo. Rĩu koguo hingo ciothe mũndũ ahotwo no nginya agetĩkĩra. Kĩrĩa gĩatũma njuge handshake nĩ yandĩrĩirie development nĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ tondũ hingo ĩrĩa thirikari ya Jubilee yathire campaign-inĩ, yathire ĩna manifesto na set of agendas ya maũndũ marĩa endaga gwĩkĩra bũrũri. Andũ megwĩtwo ODM nao mathire nao mena set yao ya maũndũ marenda gwĩkĩra bũrũri. Arĩa angĩ othe marũgamĩte taguo. Koguo andũ makĩrora makĩona andũ arĩa mangĩtĩkia nĩ aya megwĩtwo Jubilee, mũbango wao na mũtaratara wao ũrĩa marenda gwĩkĩra bũrũri, ũũ nĩguo tũgwĩtĩkia, na koguo magĩthura mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, president wa bũrũri ũyũ, na deputy president wake gwĩtwo Ruto. No down the line, ũgũtekũmenyekana nĩ atĩa gweka mũndũ ũrĩa twahotete na mũndũ ũrĩa warĩ kũrĩa nja, in the name of handshake, in the name of gwetha thayũ, na ndakwĩra thayũ nĩ ũgarantĩtwo nĩ constitution na mabũrũri marĩa me thayũ tũkũgeithania kwageithanĩrio, nĩ twarehe mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa thirikari. Rĩu koguo nĩ twanyitithania maũndũ merĩ, nĩ twarehe agenda ĩngĩ yetwo BBI ya develop on handshake ĩno, nĩ tweherera the big four agendas, nĩ twaima hau, nĩ twa program itũ ya development nĩ yadirĩrwo nĩ ũndũ waima na nja ũkĩrĩte ũrĩa twabangĩte. Nĩguoka andũ arĩa twabangĩte leadership ya the Senate nĩ yacenjio, andũ arĩa twabangĩte leadership ya National Assembly nayo nĩ yacenjio. No ririkane acio nĩo mathiaga kĩndũ gĩgwĩtwo bunge kũ make sure atĩ agenda ya thirikari sees the light of day. Rĩu koguo hingũra andũ arĩa mwekĩrĩte initially as leaders ya thirikari nĩ mwathiĩ meheria, mwarehe andũ angĩ. What does that do? Nĩ kũ derail na kweheria focus ya thirikari kwĩ agenda iria ĩkĩte nacio. Rĩu no the agenda ĩrĩa tũrarira nayo ĩretwo BBI. Yes. Thank you mũno makĩria. Mawoni maku marĩkũ tũtanaingĩra thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily? Ũrĩa nguona, ira deputy president nĩ ararĩirie maũndũ ma bata matakoretwo makirĩtwo, tondũ ithuothe twarũgamĩte na Jubilee, na twarũgamĩte na Jubilee nĩ kũigua maũndũ mega marĩa kĩama gitũ gĩgekĩrwo, no maũndũ marĩa twaigĩte nĩ ũkuona tũtigũkorwo twahingia. Na nĩ so unfortunate kĩhumo ithuĩ tũ MCA nĩ tũkoragwo harĩa thĩ raia, no tũkorwo tũkĩmarehera BBI na mone ĩ njega, no kĩu tio kĩrĩa kĩragia raia. Raia ĩragio nĩ kĩĩ kũrĩa hwainĩ, na andũ makiumĩra gũthura thirikari ya Jubilee marĩ na mwĩhoko mũnene. Na ngwĩciria niĩ ingĩtua kũrora na mbica nene, kĩrĩa kĩratũma ona andũ hihi magĩkorwo makiumĩra mĩcemanio ya deputy president nĩ tondũ marĩ ona mwĩhoko na maũndũ marĩa twameragĩra, ĩ marĩa twoigaga, na magakorwo mũingĩ nĩ tokuĩte ngoro mũno, tondũ rĩu nĩwona ta rĩu tũtirĩ tũra address post COVID ũrĩa gũgũikara thutha ũyũ, na nĩ tũrerwo bũrũri ũyũ wahota gũkorwo tũgĩthiri ĩkĩ economically ũrĩa twarĩ mĩaka-inĩ ya 70, tondũ nĩ tũragũthirwo mũno. Rĩu niĩ ndĩreciria ĩyo nĩyo agenda twagĩrĩirwo kwamba kuoya, tũmenye bũrũri tũkũwaka atĩa kĩ economically, tondũ tũgĩthiĩ mĩeri 6 nĩguo andũ mekwambia gũbirũ nĩ atĩa tũrekirwo nĩ COVID. Rĩu niĩ ngĩciria mau nĩmo ma bata, na nĩkĩo ũrona nĩ yagĩrĩire kũhutia andũ aingĩ. Na ndiũĩ kana nĩ ũramenya bũrũri ũyũ tũrateire mawĩra makĩria ya 1.8 million, na andũ acio tũtira address ũhoro ũcio. Rĩu tũrehete ũndũ ũngĩ, na tũngĩkorwo bũrũri tũrĩciragia ũhoro wa ũteti ndagĩka yothe, na kwĩna mathĩna makĩrĩte ũteti, ngwĩciria nĩ bũrũri, tondũ ithuĩ rĩ tũikaraga na andũ kũrĩa. Ta rĩu ũrangĩũka haha ndĩrakora andũ manjetereire hau nja. Kwĩna challenges nyingĩ iria ithuĩ ta Jubilee twagĩrĩirwo kũ address, na nĩ tũcikirĩte, tũtiraciaria. No rĩ mũnene wa mũnyinyi wa bũrũri akĩambĩrĩria kwaria ndeto icio, na twahota gũgakorwo tũkĩnjanjwo ũru hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ. Mheshimiwa Eddie, ngũtue mĩario, he kaũndũ gagweta very interesting. Nĩ tũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo an economic recession, nĩguo economists maratwĩra, an acute economic recession, atĩ uchumi witũ nĩ ũgũcoka thĩ mũno mũno makĩria. In fact, hingo twa experience ũndũ ta ũcio was in back in 1972. Haya, tũrenda kuga atĩa thaa ici? Our priority number one as a government nĩ kĩndũ gĩtagwo economic recovery, tondũ irima rĩrĩa andũ maratigirwo nĩ COVID nĩ iriku mũno. Toguo nĩ kwamba gũcoka harĩa tũrarĩ to begin with. Koguo idea ya gũkorwo atĩ na kĩndũ ta referendum kĩrabatara a couple of billions, mbeca iria toguo nĩ gũkorwo tũkĩ-inject andũ-inĩ kũrĩ andũ aya anini, mbeca iria toguo nĩ gũkorwo tũkĩhe capital andũ aya anini nĩgetha ma revamp biacara ciao. It would be wrong for any government gũkorwo ĩgĩciria atĩ ũhoro wa tũthondeke BBI ĩgũthiĩ gũthondeka, you see, because BBI ndĩra explain ũrĩa tũkũgĩa na economic recovery, tondũ niĩ ndiguire ũhoro ũcio, ndigwĩciria he No handũ ndĩrekereirio, njigua andũ nĩ tũkĩaria gĩkĩo. ũhoro wa itĩ atĩ ngakĩnda andũ ndĩra speculate o ũrĩa andũ othe ma speculataga, tondũ nao tũigua magĩtwĩra BBI nĩyo ĩgatũma twĩke atĩ. Right now toguo nĩ gũkorwo tũgĩ focus na andũ aitũ ũrĩa megũkĩra kĩuchumi, na nĩkĩo raigua maũndũ mau nĩmo deputy president arathiĩ akiugaga atĩ na ci reke ngwĩre ũndũ ũmwe. He handũ he notion president araigire atĩrĩrĩ, nĩ tũrabatara kũnyitithania bũrũri ũyũ, but the question is, tũkũnyitithania bũrũri ũyũ atĩa? Na nĩkĩo deputy president araigire atĩrĩrĩ, he njĩra ĩmwe tũngĩnyitithania bũrũri ũyũ, tweherie icigo na tweherie makabira. Njĩra ĩyo nĩ ĩmwe, tũnyite thĩna ũrĩa ũtũhutagia ithuothe, atĩ ithuothe twĩ hustlers, hustlers in the street meaning of the word hustlers. Na ndĩreria andũ angĩ atĩrĩrĩ, ũririkane hustler nĩ nginya mũndũ wĩna ngari bara ũrarĩha rũni. Tu hustle ti kuga atĩ wĩna wheelbarrow kana kĩ. It begins kuma mũndũ ũrĩa wĩna wheelbarrow nginya mũndũ ũra survive wĩna ngari barabara, kana ũraka kanyũmba gake ka mahiga no nĩ rũni oyete. Rĩu koguo ndarĩ na mbeca cia kũrĩa maica, we okĩra o rũcinĩ gwetha mbeca cia kũrĩa kĩ. Aha, rũni. Reke nĩtũgũkorwo tũgĩte Na ũcio no akorwo e Mũikamba, no akorwo e Mũturukana, akorwo e kĩ. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũratũnyitithania ithuothe twĩ Kenya. Tũgũtenderia, reke tondũ ndeto ĩyo no tũgũthiĩ na mbere nayo, nĩ tondũ nĩwe gĩtũreire haha, na nĩgetha tũranie ũma wĩkũ na maheni mekũ. Kũrĩ andũ maramenereria BBI, kũrĩ andũ maranyita BBI mbaru, arĩa maramenereria na arĩa maramĩnyita matiũĩ nĩkĩ kĩ thĩinĩ wayo, o toguo mheshimiwa ũroiga. Tagĩtĩra mwana aciarwo nĩgetha tũkorwo tũkĩhota kwaria, no reke twambe tũrore ngathĩti ya People Daily nĩgetha tuone kĩrĩa ĩkĩrĩirio ritũ. Na tũtanathiĩ hau mwĩrori, no ngorwo ngĩkũririkania kana ngorwo ngĩkũririkania atĩ rĩu maũndũ nĩ mahũthĩte. To nginya ũkorwo ũgĩthiĩ ũkĩũrũra ũgĩetha ngathĩti ya People Daily, aca, no ũkorwo ũkĩmĩamũkĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, na no ũkorwo ũkĩamũkĩra mohoro marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Na ũrĩa ũkũbatara gũkorwo ũgĩka no kũhihinya *550*4#, *550*4#, na watũma, wahihinya okay kana watũma namba ĩyo, nĩ ũgũkorwo rĩu ũkĩambĩrĩria gũkorwo ũkĩamũkĩra mohoro thĩinĩ wa thimũ yaku. Ndũrabatara atĩ gũtinda ũkĩregister kĩ maũndũ maingĩ, aca, na ndũrabatara gũkorwo nginya wĩna internet thĩinĩ wa thimũ yaku nĩgetha wambĩrĩrie kwamũkĩra maũndũ ta maya. No gũtũma ũgũtũma *550*4# na ũkorwo ũgĩkĩamũkĩra mohoro marĩa mekĩrĩirwo kana mohoro marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily. Karatathi ka mbere ga People Daily ndĩrona yandĩkĩte atĩ Uhuru na Raila, ama Uhuru Raila set stage for BBI rollout. Koguo nĩ twakorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ BBI haha nĩguo ĩkĩrĩirwo president na mũtongoria wa mũng'ethanĩro, Raila Odinga, nĩ magũkorwo makĩgĩa na gĩikaro na atongoria a kamĩtĩ cia mbunge kuma mũthenya wa rũciũ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. Nĩ ũhoro wĩkĩrĩirwo ũritũ mũno nginya karatathi-inĩ ka kana na ga gatano. Na ngathĩti ĩrauga kuma mũthenya wa rũciũ, mũtongoria wa bũrũri nĩ etĩte gĩikaro toguo tũkugĩte kũrĩa thĩinĩ wa State House kana thingira-inĩ wa Iregi, kũrĩ atongoria a mbunge cierĩ, ya kĩbũrũri na ya Senate, speakers, atongoria arĩa aingĩ, ahũri mũcarica, anini ao, atongoria a kamĩtĩ itiganĩte. Na kũratuĩka maũndũ marĩa magũkorwo magĩkĩrĩrwo ũritũ mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ agenda cia thirikari icio tũraria ũhoro wacio, o ũndũ ũmwe na kwĩbanga kana gũkĩarĩra gĩtama nĩgetha BBI ĩkorwo ĩkĩrekererio. Kũratuĩka no ĩkorwo ĩkĩrekererio hĩndĩ yothe kuma mũthenya kana kuma rĩu, tuge kuma rĩu no ĩkorwo ĩkĩrekererio kana kuma mũthenya wa Jumatatũ. Na speculation cia kĩũteti ciraiga mĩcemanio ya ũmũthĩ, na tũririkane ũmũthĩ ũrarĩ mũcemanio ũcio ndũratanyĩtwo. That is why nginya deputy president nĩarabocirwo gũkanja mũcemanio wake kũrĩa gũgĩtwo Mũrang'a nĩgetha mathiĩ kũrĩa college ĩrĩa ya wildlife ĩ kũrĩa Tsavo. Ĩyo ya minister. Ĩ, nĩgetha mathiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo cabinet retreat kũrĩa kũratanywo nĩ megũthiĩ kwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ thirikari, na nĩ kũratanywo atĩ onayo ĩgũkorwo ĩ njĩra ya gũ set stage ya BBI. Kwacoka gũgatanywo atĩ rũciũ nĩ gũgakorwo na mũcemanio. In fact, kũratuĩka ũngĩthoma ngathĩti ũguo nĩ ũkuona proposal ĩrarĩ mathiĩ marĩ othe, nginya house leadership ciothe irarĩ cikorwo ciĩ kũu Tsavo West, no nao mũndũ ũgwĩtwo Mũturi na mũndũ ũgwĩtwo speaker wa Senate marahotire kũ intervene na maraiguithia president bata wa gũtigithũkania mĩcemanio ĩyo yerĩ, na koguo mũcemanio ũmwe ũragĩtwarwo rũciũ, ũcio ũrakiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga na mũndũ ũgwĩtwo ũririkane rĩu nĩo mena house leadership. Rĩu deputy president ona in terms of house leadership inĩ ũhoro ũcio wa nĩ ta andũ ake nĩ ta meheririo othe, kana andũ arĩa magĩthurĩte me thirikari nĩ meheririo, na gwagĩtuĩka hihi ũngĩrora BBI kana rather any proposal ya gũcenjia watho ĩkĩkaga na njĩra igĩrĩ: ya mbere nĩ mbunge, ya kerĩ nĩ referendum. Na nĩ ndĩrona ta ĩ issue ya cost ya BBI ĩrageria kweherio na kũrora kana maũndũ mau no mekĩkĩre mbunge. But the truth is he maũndũ ũtangĩka, ndũngĩcenjia ta rĩu itĩ, na ndũngĩongerera itĩ kana ũnyihie itĩ unless ũthiĩ kwĩ Wanjikũ akorwo agĩka atĩ rĩu. Koguo nĩ marageria kũrora kĩrĩa kĩngĩkĩra mbunge na kĩrĩa kĩngĩkĩkĩra gũkũ andũ-inĩ. Na ngwĩciria kĩrĩa kĩratũma ona deputy president agĩkuruhanio ũhoro-inĩ ũcio mũno, ririkane atĩrĩrĩ, kũgĩkinya nĩ handũ hetagwo referendum, ũmenye rĩu twambie kwaria ũhoro wa andũ. And truth be told, mũndũ ũrĩa rĩu wonekete akĩhota kũ move masses na akĩhota gũkorwo na andũ na kĩ nĩ deputy president. Koguo ũngĩaria ũhoro wa referendum ndũngĩmũ ignore na ndũngĩ ignore mwena ũrĩa njikora. Koguo nĩ ndeciria hihi nĩ megũkorwo magĩtũmĩra mĩcemanio ĩyo kũgeria kũmũ persuade ecirie differently, tondũ nĩ maramenya atĩrĩ in term twoka gũkũ nditimũrano-inĩ na nĩ akoretwo we mwenyewe akiuga ũhoro wa referendum twĩ ũhoro twagũkorwo tũkĩarĩrĩria. Koguo nĩ amenya no nginya magĩkorwo hihi magĩthiĩ na kũrĩa mũtitũ-inĩ nĩgetha makĩgerie gũkĩrora kana Aha, kana no makorwo makĩarĩra ndama ciao wega. Aha, Ndama ciao wega. Nĩgetha njoke ngũrie kĩũria, reke nake mũhecimiwa akorwo agĩ-comment kaũndũ nĩ tondũ wa maũndũ macio. Kũringana na People Daily, nĩ tũrakĩona weekend nĩ ĩgũkorwo ĩ busy, ĩgũkorwo ĩna maũndũ maingĩ ĩgĩset stage ya BBI. Na ndona recommendation iria marakiuga nĩ kuongerera ũhoro wa hena major recommendation ya kuongerera president, deputy, okay, of course president hau na deputy president, na gũkorwo na prime minister na deputy prime minister na cabinet minister. Ciũria iria nyingĩ wa Kenya mareyũria atĩrĩrĩ, thaa ici twĩna itĩ igĩrĩ nene na nona he gĩtĩ kĩmwe gĩtararuta wĩra na bũrũri ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere. Tũkoria atĩrĩ, criteria kana gwakĩongererwo andũ Gĩthĩ aingĩ rĩ, Twakĩongerera andũ Nĩgĩtĩkĩrwo aingĩ rĩ, gĩtararuta wĩra. gĩa deputy president arĩ o kuo, no rĩu nona nĩ ta ceremonial. Ĩ tũngĩtua kũrora, twĩyũrie atĩrĩrĩ, na rĩu Wakenya aingĩ mareyũria, na twĩkũkũrĩa thĩrĩ tũkĩũragio, no mũkorwo mũgĩthĩnja ng'ombe kana mũthĩnje ngũkũ, no he no mwĩkĩre nyongo ĩthũkie ũhoro ũcio wothe. Rĩngĩ BBI nĩ njega na tũtigakiuga ithuĩ tũtirĩ tũramĩona tũmenye ũrĩa ĩhana, no no mwĩkĩre ka aspect ga kuongerera gĩtĩ, ũmenye raia kuga rĩu haha nĩ mũrigo gĩtuongererwo. Of course nĩ ũndũ ũkwenda ũtwarwo na njĩra njega, tondũ rĩu korwo nĩ ithuĩ tũkiugaga rĩ, tũngĩra focus nĩkĩ tũratigĩra andũ aitũ, tũngĩũria kĩu kĩna bata. Niĩ korwo nĩ niĩ njũragio kana nĩ ithuĩ twĩ ũtongoria-inĩ harĩa igũrũ rĩ, tũngĩũria nĩkĩ kĩra affect mũkenya day by day. Tondũ rĩu rĩ, ona twagĩa BBI no andũ angĩ magũikĩrĩra itĩ, no tu nĩ twatigire angle ya economical, ĩyo nĩyo niĩ ĩnduraga, tondũ ona twĩkĩre ũũ kana twĩkĩre ũũ kana kĩ, na mũkenya ndarĩ na kĩndũ gĩa gwĩkĩra metha igũrũ, hatirĩ ũndũ tũrakorwo tũgĩteithia bũrũri. Aha. Reke twambe tũmũrĩke maũndũ marĩa macio BBI nĩ kwaria ũhoro wa kahũa gaitũ. BBI nĩ kwaria ũhoro wa iria ritũ. BBI nĩ kwaria ũhoro wa macani maitũ. BBI nĩ kwaria ũhoro wa hawkers aitũ. BBI nĩ kwaria ũhoro wa mama mboga, nĩ kwaria, nĩ kũhutia mũrĩmi wa witũ. BBI nĩ kũhutia mwonjoria wĩ thoko ya Kangangi. BBI ĩkũmũteithia na kĩ? You see, that is a question. Na tuurie ĩkũmũteithia na kĩ? Do we really need BBI gũthondeka policies cia gũthondeka kahũa gaitũ na macani maitũ, whereas twĩ na mbunge twatũmire andũ magathondeke watho na policies cia gwĩka ũguo? Nĩ tũrabatara BBI kana tũrabatara mbunge twĩ nayo already, ĩna andũ mararĩhwo mũcara every day mathondeke policies, economic policies cia kũ revamp economy? Na mbunge ĩyo twĩ nayo thaa ici nĩ ũrona ta ĩkĩte nĩ ĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire gũtigĩrĩra mateta macio nĩ No, makinyanĩra? to a big extent no ngwĩre ca, to a big extent no ngwĩre ca, tondũ rĩu ndĩrokorire just the other day arĩmi othe a macani maragomete, marakara kiumia kĩgima mategũtua macani tondũ mararehirwo bonathi at their low, at its lowest. Nĩ ndiũ kũndũ andũ matigire kũnyua macani atĩ tondũ nĩguo wa COVID na kĩ. In as much as nĩ gwekire thoko nĩ yathũkire, ndĩathũkire kiasi kĩu, no brokers arĩa me haha nĩ waingĩ. Haya, ndĩraiguĩte mũndũ ũgwĩtwo Munya ena akĩgeria kũrehe guidelines, but bunge what role is bunge ĩra play kũũtua ũhoro ũcio watho, nĩgetha gũkorwo rĩrĩ atĩ structures cia atĩ macani maitũ matuo haha magũthiĩ haha, mathiĩ haha, na gũkorwo atĩ na brokers ira broker andũ haha? Mau nĩmo maũndũ marĩa marahutia andũ aitũ. Mau nĩmo maũndũ marĩa andũ marenda kũigua, na maũndũ maya mangĩ atĩ anga itĩ nĩ irĩgayanagwo, atĩ anga ndũgatuĩka wa Tũrie atĩrĩ, mheshimiwa, ũiga twĩ na mbunge na guo tũtirabatara rĩngĩ honge ingĩ kana watho ũngĩ wa gũka kwarĩrĩria maũndũ macio. Angĩkorwo mbunge nĩ kĩremetwo nĩ kũruta wĩra ũcio rĩ, ndũkuona ta Wanjikũ gũthiĩ na mbere na gũkĩnyamarĩka? Ti kaba tũkĩgĩra watho ũngĩ ũrĩa ũkũmwarĩrĩria angĩkorwo arĩa meku nĩ maremetwo? Ithe ndĩraigua no ĩkũgerera mbunge oro ĩyo. So ũrĩa ndagĩrĩire kuga nĩ atĩrĩ, tũra substitute maũndũ na twĩna mechanisms ingĩ na njĩra ingĩ cia gwĩka maũndũ, okay? Tondũ rĩu hingo, reke ngwĩre ũndũ ũmwe njĩraga andũ, gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩ hinya mũno mũtũrĩre-inĩ ũyũ ta kĩndũ gĩtagwo timing. Timing nĩ aspect ĩmwe ya mũtũrĩre andũ matoĩ, na ũngĩka timing njega thĩinĩ wa mũtũrĩre, maũndũ-inĩ maku, ũgũtũra ũgacĩrĩte. No ũngĩka timing njũru, no ũkorwo na idea njega mũno, ũmĩrehe hingo ĩrĩa ĩtarĩ njega. Na nĩkĩo ũrona rĩrĩ mũthũngũ oigaga atĩrĩrĩ, "There is nothing as strong as an idea whose time has come." Idea mahinda mao mangĩkinya. Na nĩkĩo ũrona ta nyamũ ta ĩno ya hustlers na andũ ĩĩ nĩ nyamũ ĩroneka atĩrĩrĩ, andũ yakora andũ hingo ĩrĩa methĩ biũ, rĩu koguo maramĩoya tondũ methĩ na ĩraria ũhoro wa andũ aya methĩ, ĩkahota gũkorwo nĩ ĩreka atĩa. BBI may be a very good idea, but we lost timing. Niĩ kĩrĩa Na one of the kwanja natural factor ya mĩrinjire nĩ COVID, tondũ kũrikana harĩa nĩ anyitĩte momentum nĩ hingo twambia rallies twĩ Mĩrũ twĩ kĩ ũka COVID. Na nĩ nyonaga tarĩ nyamũ nginya matu matu-inĩ ĩtarendwo. Niĩ kĩrĩa tondũ ingĩũria Kimaina rĩ, mũgĩkũyũ ndahĩtĩtie akiuga mwaki ũhoyagwo kũrĩa kũngĩ kũrĩa wakĩnĩte. Twagĩrĩirwo kũrora atĩrĩrĩ, rĩu no ngwĩre, tondũ ithuĩ twĩ maobici, andũ aitũ me busy magĩthiĩ mabũrũri ma na nja, marathiĩ kũrĩa Dubai na kũrĩa kũngĩ, kũrĩa twĩtaga Arab Emirates na kũrĩa kũngĩ guothe gwĩtaga Gulf. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, mabũrũri mau nĩkĩ mekĩte gũtũkĩra? Ndũkaigua kũrĩa mabũrũri ũteti ũyũ twĩnaguo mũingĩ, because they are busy my concentrate na magĩbanga mĩaka ĩngĩ ĩgũka. Kenya tũrabanga twarĩ na maũndũ maingĩ twetaga Vision 2030, mangĩ twabangĩte mega. Nobody, hatirĩ mũndũ tũrarĩrĩria ũhoro ũcio, tondũ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere matirarora ũmũthĩ, mararora kinya thikũ cigoka. Do you know China rĩu matirarora ũhoro wa mĩaka ĩno, mararora mĩaka 100 magakorwo magĩka atĩa? Na ithuĩ haha twĩ busy tugĩciria no gũikarĩra gĩtĩ, no ũtegũikarĩra, no ũkũgirio. Na population itũ nĩ gũkũra ĩrakũra. Rĩu tũkaima mũbango-inĩ ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mwega ĩ wa bũrũri ũyũ rĩu na thikũ cigoka. Koguo twaikara thĩ tũrehe agenda atĩrĩrĩ, yes, kana nĩ ũgaikarĩra gĩtĩ. Kĩndũ gĩa bata nĩ bũrũri witũ na population ya bũrũri witũ. Tũngĩkorwo tũgĩ twĩ agenda-inĩ ĩyo na twĩyũrie atĩrĩ, BBI nĩ ĩrakapture maũndũ mau? Tondũ niĩ ndirĩ ndĩrona economically, ndirĩ ndĩrona ĩrorete ĩ economically growth. Atĩrĩrĩ, thaa ici rĩ, mwaka ũyũ nĩ tũgũkuma ciana ta 700,000 cikuma thĩinĩ wa ma colleges na ki tũkũmaroria nako. Those are the things twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora, tondũ gĩtĩ kana nĩ ũkaga nĩ ikonyo gũikarĩra kana nĩ ũgũikarĩra, bũrũri no ũgũthiĩ na mbere. Rĩu twĩ the current regime, ithuĩ twĩ kuo, twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria mĩbango ĩrĩa ĩgũkũhota gũ sustain bũrũri. Aha. Ndĩrenda kwamba kũmũrĩka tu o marĩa mamwe ma marĩa rĩngĩ mendekithĩtio thĩinĩ wa riboti ĩno ya BBI. No mwe nĩ njũĩ ũrĩa ũratũma andũ mage toro nĩ mũtaratara wĩgiĩ mwathanĩre wa gĩturwa kĩrĩa kĩa harĩa igũrũ. Hena president, hena deputy president, hena prime minister, deputy prime minister, na rĩu ndundu ya minister rĩu makiumanĩte thutha ũguo. Acio nĩo rĩu tũngĩgĩta thirikari harĩa igũrũ mũno. Na thĩinĩ wa mbunge ya kĩbũrũri, speaker, prime minister, na agakĩrwo ũrĩa arĩrutaga wĩra, hena mũtongoria wa mũng'ethanĩro na cabinet minister, ũndũ ũmwe ũrĩa including attorney general kana mũnene wa watho. Na namba 3, maũndũ mendekithia mamwe ũhoro wĩgiĩ aruti wĩra a thirikari na arĩa marĩkoragwo makĩthurwo nĩ mbunge kana makĩhĩtũkio nĩ senate, nĩ ũhoro wĩgiĩ mũcirithania mũnene, ha, mũnene wa watho, ha, director of public prosecution, nĩ mũnene wa thitango cia kana mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, na mũthũrimi wa mathabu ma thirikari, koguo na auditor general na controller of budget. O ũndũ ũmwe na namba 4, ũhoro wĩgiĩ honge iria cigũkorwo cirĩ ho na kwa ihinda rĩrĩa cirĩkoragwo ikĩruta wĩra. Hena rũhonge rwa ũhũrani wa ungumania ihinda rĩa mwaka ũmwe, kamĩtĩ ya mbeũ njĩthĩ mwaka ũmwe, rũhonge rwa kũhũrana na ngukumio, ũhoro wĩgiĩ Share Prosperity Fund, gwĩciria kwĩna rũhonge rũgũthondekwo rwa ũhoro wĩgiĩ ũgayani wa kĩgĩna, na ũhoro wĩgiĩ nginya thirikari World Development Fund na judiciary, ũguo ombudsman. Koguo macio nĩmo maũndũ marĩa magũkorwo magĩgĩthiĩ na mbere kana marĩa magĩtĩkĩrĩtio kana mendekithĩtio thĩinĩ wa recommendations iria ciragĩtanywo gũkorwo igĩkĩrekererio thĩinĩ wa riboti ya BBI, nĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩũka na mũrurumo mũnene mũno makĩria. No nĩ tondũ nĩ ndĩramenya no nginya ũrĩaria kaũndũ igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũcio ndakorwo ngĩkĩgweta, reke rĩngĩ ngorwo ngĩkũririkania atĩ Maono mena mũgũnda ũngĩ kana mburoti ĩngĩ njerũ thutha wa gũkorwo makĩendia phase 1 nĩ ĩrathira. Rĩu nĩ mokĩte na mũgũnda ũngĩ ũretwo Ng'arua Premier Gardens, ũrĩa wĩ kilomita 8 kuma Kĩnamba taũni na kilomita 6 kuma Sipili, kũrigania na thukuru wa Bobo. Na gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno gwa kũrĩma na gwa gwaka, kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Na broti ici nĩ cia 50 by 100, thogora wa ciringi 80,000. Warĩha cash 80,000, ũrĩhe cash, na no ũbuku na 40,000 na icio ingĩ ũkorwo ũkĩrĩha gwa kahinda ka mĩeri 6. Ũhoro makĩria no ũhũre thimũ kũrĩ 0701 929292, 0701 929292 kana 0725 933 308, 0725 933 308, nigetha ũkorwo ũgĩkĩbuku broti kana ũgĩkĩmoria makĩria igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma kana ũhoro wĩgiĩ mũrũgamo waku wa ũrĩa ũgũkorwo ũkĩenda. Reke twambe tũhutie BBI hanini na nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ mangĩ marĩa kũratuĩka makorirwo magĩthũkio nĩ handshake, tũkorwo tũkĩũrania nĩ mathũkĩte kana mathũkirio nĩ handshake. Twambe tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ mendekithia macio. Tareke nyambe ngũrie ũndũ ũmwe. Wa mbere, ona ngathĩti no gũ speculate ira speculate maũndũ marĩa megũkorwo BBI-inĩ. Ithuothe gũtirĩ mũndũ wonete BBI. Let's begin there. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩiga nĩ atĩrĩ, when that document ĩyo ĩgũka ĩlaunchwo, narrative ĩrĩa tũkoretwo tũkĩenderia nĩ atĩrĩrĩ, atĩ BBI nĩ ya kũrehe Kenyans othe hamwe, tũgĩe na bũrũri ũmwe. Ndiũĩ kana mũngĩkorwo na itĩ 10 harĩa igũrũ, twĩ makabira rĩu 43. We are 43 tribes now, 43 tribes. Ndigwĩciria no tũmonere itĩ icio ciothe na kĩ, but ũcio tiguo ũndũ ũrĩa ũramakania. Ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo economic inclusion, not political inclusion. Ti gĩciaca ũrĩa tũkũrehe atĩ andũ hamwe metha ĩmwe, atĩ gũtikagĩe na losers na gainers thĩinĩ wa thĩ ĩno. There are always losers and gainers thĩinĩ wa election ciothe kana kĩ. To me, nĩ kĩndũ gĩtagwo economic inclusion. Niĩ ndĩrenda gwĩciria ũhoro wa mũrĩmi ũrĩa mũnini, niĩ ndĩrenda gwĩciria ũhoro wa policies cia kahũa, cia macani icio ndakorwo njĩkwĩra mau. Niĩ nĩmo maũndũ marĩa ndĩrenda mũndũ ũkũnjĩra tũkwĩka atĩa, tũkũma address. Thaa ici andũ aitũ thaa ici andũ arĩa jobless thaa ici nĩ igana marongererekire na about 1.8 million. Thaa ici tũraria ũhoro wa andũ 5 point something jobless people. Ũcoke ũtare andũ angĩ maraima mathukuru thaa ici megũka moke toguo bwana Eddie araiga haha, moke mekore kũndũ gũtarĩ na mawĩra. Tũraria ũhoro wa an economic recession, atĩ economy nĩ ĩgũthiĩ thĩ biũ. Wona, ndĩronia ngathĩti ya ira atĩ Fuliza millions, we have now become borrowers. Kenyans has become a borrowing state, atĩ ithuĩ tũtũraga Fuliza. Na Safaricom ĩmĩkĩte millions of billions of money nĩ ũndũ wa Fuliza. Handũ ha twĩcirie ũhoro ũrĩa tũkũ inject mbeca maũndũ-inĩ ma economy kũrĩa, ũrĩa tũkũhe andũ tũmarũni na tũmagũrĩre indo cia kũruta wĩra, no kũhũra tũrahũra nginya ũrĩa ũrageria gũteithia andũ, nĩgetha tuĩke atĩrĩrĩ, tũrore kana nĩ tũkũhota kũ revamp economy. That is where the conversation should be. Reke tũteng'ere tondũ wa mahinda, tondũ he maũndũ maingĩ ndĩrenda tũhutie. Kĩndũ Ndĩrona kĩndũ ingĩhutia mendekithia maya ma BBI kũringana na speculation ici ngathĩti-inĩ rĩ, no marĩtwa tũracenjia tu. Ta rĩu nĩ tũraiga nĩ tũkũrehe leader of opposition, ũcio nĩ gĩtĩ kĩa minority leader tũreheria. Na he rĩu nĩ tũkagĩbatithia rĩtwa, nĩ tũrarehe prime minister egũkorwo ahana ta leader of majority thĩinĩ wa mbunge. Tuiga nĩ mũndũ ũyũ twebatithia rĩtwa, na kũu gũtirĩ na thĩna kana tũbatithie rĩtwa kana twĩke atĩ. Tũrie atĩrĩrĩ, tũngĩaria leader of majority tũrehe prime minister, tondũ nĩ taguo wĩra ũcio ũgũkorwo akĩruta rĩ, what benefit bũrũri woka twahũthĩra billions and billions cia mbeca o gũcenjia marĩtwa nĩkĩ? Koguo ndũrona ta BBI ĩgĩũka kũhonia kĩndũ thĩinĩ wa bũrũri? Timing. Kũhonia Timing. rĩu rĩ, niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, ingĩkorwo nĩ ruo ndĩnaguo rĩ, njagĩrĩirwo kũheo ndawa ya ruo. Thaa ici bũrũri it's down. Political narrative ndĩ kũhonia economic narrative, tondũ thaa ici bũrũri rĩ, twagĩrĩirwo kũ concentrate energy itũ na economical narrative, kũgeria kũ revamp bũrũri, gũkĩria bũrũri wĩ thĩ. Ĩ bũrũri ũrathiĩ njĩra ya economically Ona ũthiũrĩte. tũkĩroria atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Ruto aratinda ĩcastigatwo atĩ nĩ areka campaign cia tene. BBI ĩkũrehe mood ya campaign na nĩ yambĩtie, we nĩ ũkũririkana Mĩrũ na kĩ yambĩtie mood ya campaign. Nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo he maũndũ tũrabatara gũcenjia katiba-inĩ kũgerera BBI, nĩ tũkamekĩra mekĩũria gĩthurano-inĩ. Aha. Haya, tumurike ngathĩti ya hau o yo ya People Daily. Ndĩrenda tũteng'ere hanini tondũ wa mahinda, tondũ ona twĩna ndagĩka nini mũno, ndĩrenda tũhutie maũndũ maingĩ. O hau karatathi-inĩ ga kana tũrore harĩa kĩanda. Ruto derides initiative promoters, says talk undermines Jubilee's Big Four agenda. Ũhoro wĩgiĩ ũguo tũgũkoretwo tũkĩaria, ũhoro wĩgiĩ Ruto gũkorwo akiuga handshake nĩ yakorirwo ĩgĩũka gũkorwo ĩkĩremithia mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari, o ũndũ ũmwe na BBI gũkorwo ĩgĩkunĩka Big Four agenda. Na he kĩũria mũndũ angĩũria, eyũria atĩrĩ, reke twambie nawe mheshimiwa. Tũraria ũhoro wĩgiĩ Big Four agenda, nĩ tũkũririkana matukũ mathirĩte, ona COVID ĩtokĩte, na mũtongoria wa bũrũri agĩthiũrũrũka bũrũri ũyũ akĩra andũ matigai campaign, rekei twambe tũ focus na Big Four agenda. No rĩu tondũ BBI nĩ yoka rĩ, rĩu andũ marauga nĩyo yakunĩka Big Four agenda. Hena ũma hau? Nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, president nĩwe baba witũ wa bũrũri na nĩwe control wa mũciĩ ũyũ wake, na korwo agũthithie rũhiũ thĩ, ĩ agũthithie wega aige, tondũ kĩama gĩothe manifesto nĩyo Bibilia yakĩo, ĩ maũndũ marĩa ũgũthiĩ gwĩkĩra andũ na nĩ mawagĩrĩirwo rũcinĩ ũrĩa ta ũrĩa mũhunjia aroraga Bibilia akaiga ũmũthĩ tũgũthoma hana. Nĩma nĩ twarĩ na Big Four agenda na tũtingĩhenania president wĩra nĩ arutĩte wa mabarabara na maũndũ marĩa mangĩ na kũndũ guothe kinya maĩ nĩ ũrona magĩkĩrwo, no ũhoro ũcio mwega wake wahota gũthũkio nĩ ũhoro wa ũteti waroka wa BBI, tondũ mĩaka mũndũ aheagwo mĩaka 5 ĩkoragwo ĩ ngiri thikũ 1000 na 1600 ma 70 hau ũngĩte mũthenya ũmwe wate ihinda rĩa kũrutithia wĩra kĩrĩa manifesto ĩrĩa werĩire andũ. Na nĩma tũtingĩhenania BBI nayo ndĩkosete ũndũ, tondũ rĩu mahinda marĩa makire na handshake rĩ, ti andũ othe marehirwo akaroco, matiũĩ nĩ atĩa kwaranĩirwo handshake Mũdavadi. Makĩgeithania hĩndĩ ya mahoya. Ĩĩ, no ndũĩ matiũĩ gĩikaro gĩathire andũ erĩ, ona deputy president ndũĩ nĩ atĩa kwaranĩirwo kĩ na handshake ĩgagĩkorwo nĩ ĩgĩkuĩte bũrũri mũno na ĩgakorwo nĩyo ĩragĩ to handshake na nĩ cousin ya BBI, ĩ nĩ cia nyina ũmwe, ciathiĩ cigatwarana ũguo. Na korwo yarĩ njega na korwo nĩ tũrathiĩ na njĩra ĩrĩa njega, mũndũ wothe nĩ angĩarehirwo on board, tondũ gũtingĩtuĩka thayũ wokire kũrĩ andũ erĩ. Thayũ ũkwenda andũ othe a bũrũri, nĩguo mũndũ wothe agĩkorwo agĩtema itemi o gĩcigo gĩothe, tondũ kĩroneka nĩ itemi rĩa andũ erĩ, aya angĩ menja. Ĩĩ. Thengiũ. Tũhutie hau no gĩtwĩre atĩrĩrĩ, no BBI irathũkia agenda cia thirikari kana nginya campaign iria irathũkia? Reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe. Tuge campaign, ndiramenya campaign nĩ irĩkũ ũraria ũhoro wacio, tondũ njĩkorwo gũthiĩ gũteithia andũ na kũhothera andũ na gũteithia andũ nĩ campaign ĩ. Niĩ ndigwĩciria icio nĩ campaign. Ndĩrenda gũkwĩra ũndũ ũmwe. Mũndũ ũgwĩtwo Raila, hingo ĩrĩa okire thirikari-inĩ, nĩ twaruzire kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno gĩtagwo opposition. Na ndĩrakwĩra, korwo nĩ tũkoragwo na andũ maigagĩrĩria ĩno thirikari, tarĩu mbeca cia KEMSA irarĩtwo ũguo. Rĩu problem nĩ atĩrĩrĩ, tũra exercise kĩndũ gĩtagwo table manners, mũndũ ndaragia na irio kanua. Rĩu koguo nginya andũ arĩa maigagĩrĩria thirikari ĩ, onao marekorire mena irio kanua guo, matingĩhota gwĩka atĩa, matingĩhota kwaria. Rĩu koguo ũrĩa tũrabatara gwĩka nĩ atĩrĩrĩ, rather reke ngũcokie harĩa twekire thirikari ĩno ĩgĩthurwo mĩaka 10 down the line. Confidence ĩrĩa andũ marĩ nayo na Uhuru na mũndũ ũgwĩtwo Ruto yakĩte kũringana na ũrĩa kwahanaga hingo na mbara ĩrĩa yarĩ kuo, na andũ makĩgĩa na mwĩhoko mũnene mũno atĩ andũ no macokanĩrĩre meta rũrĩrĩ, moke meta bũrũri, tũnyitithanie, tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Mĩaka 5 ĩgĩthira oro wega. Thutha wa mĩaka 5 gũthira, tũgĩũka nyingĩ o mwĩhoko ũcio tũkĩũrenew kũrĩ andũ, na andũ makiuga tano tena na kĩ na gũtũgĩkĩrĩra mũno. No mwaka ũmwe na kĩndũ down the line ĩ, nĩ hoka mũndũ aingĩra kĩhiko-inĩ gĩkĩ, na ndanoka eroragĩre, oka aingĩra nginya thĩiniĩ, oka ambia gwathana, oka ambia kũria kũrathiĩ na kĩ. Mũtumia ũrĩa akorire kuo nake akĩrigwo atĩrĩrĩ, ũyũ nake woka aima nakũ? Nĩwanyita? Koguo maũndũ marĩa mũciĩ ũyũ ũgũtanyĩte gwĩka, maũndũ marĩa megũbangĩte ma gwĩka mothiĩ harĩa nĩtũgwaka ikũmbĩ, harĩa nĩtũgwĩka atĩ, nĩtũgwĩka atĩ, nĩhoka mũndũ ũngĩ woka na agenda ciake atĩ ona tũtigwaka ikũmbĩ harĩa inyuĩ mũrendaga mwake ikũmbĩ harĩa, na nĩ mũrendaga kuongerera broti ĩno mũgũre ĩno ĩ haha hanyu, ndĩreciria twĩke atĩrĩrĩ, tuongerere atumia angĩ. Nĩ wanyita? Nĩ koguo ĩ, nĩ mwa lose focus ya ũrĩa Jubilee yendaga gwĩka. Koguo to me, handshake niĩ kũrĩ niĩ ndĩarĩ the best thing, tondũ ndakwĩra wega, thayũ nduonekaga nĩ ũndũ wa andũ kũgeithania. Ona mabũrũri marĩa makoragwo na thayũ, ti mũndũ ũrĩa wacindirwo wageithirio. Ũroiga handshake ndĩarĩ njega kana ũroiga tondũ ta rĩu rĩ, ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ handshake, Fallout ya Jubilee yambirie ha? Tondũ Fallout ya nĩgetha Jubilee yambirie. handshake, ta rĩu tũgĩũka rĩ, tũcoke thutha hanini mbere ya handshake ĩgĩte rĩ, gũkũhanaga atĩa? Mbere ya handshake twamuvaga wega biũ. Ndũngĩririkana wega biũ. Taũni gũkĩrwo. Ndakwĩra atĩ kũrwo, we had a government, twarĩ na thirikari ĩbatiĩ gũprotect andũ ao. Andũ acio mabata gũkorwo me njera. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, thaa ici ndĩrona andũ makĩnyitwo nĩ petty offenses, atĩ mũndũ nĩ athiĩ atĩ nĩ waiga atĩa na gũkũ, ũkona politician nĩ anyitwo. He mũndũ wehĩtithirie haha Uhuru Park mũthenya birigisi, atwarirwo kũ? Selective justice nayo tũrageria kuga atĩrĩrĩ, watho watua ku apply, ona ta rĩu tũraria ũhoro wa Public Order Act, section 5 of the Public Order Act. Kinyua gũtirĩ ũndũ mũnene aratwĩrire, arathire atũthomera the Public Order Act o ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩte atĩa yugĩte. No nĩguo tũraiga atĩrĩrĩ, in as much as andũ nĩ marĩheanaga notice ya mĩcemanio, eka ũndũ ũcio guothe across board. Ta rĩu hingo ĩrĩa tũrarĩ na gũkũ, athuri arĩa marĩ na haha board na kĩĩ mahete ũ notice ya thikũ 3. Reke tũrore ka Ũranyita? Nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, andũ nĩ watho nĩ apply uniformly Andũ to andũ everybody. maigananio. Tũgĩthurana rĩ, Tũkĩeherera rĩu tũgĩthurana rĩ, twaigire Jubilee tũthure thuti na thuti, andũ magĩtĩkĩra kũmĩhumba wega. Thaa ici twĩna thĩna bũrũri. Thaa ici ta rĩu mathibitarĩ maingĩ andũ matirathiĩ wĩra tondũ ndagĩtarĩ ti arĩhe mĩeri ĩyo. Marega kũrĩhwo nĩkĩ? Tondũ nĩ twagĩire ngarari haha Senate twabarataga senator Ona ithuĩ 24. tũrĩ arĩ tũtirĩ arĩhe. 24 senator, 24 peke yake. Jubilee twĩna senator athure maikĩirio kura ũguo 29, na koguo ũyũ ti ũndũ ũngĩratũgire korwo twaragia nyũmba ĩrĩkũ tũtingĩ na thĩna ũyũ. Thirikari ĩna majority. Ĩna majority ya kũdrive ũrĩa othe no ĩngĩenda. tũroiga tũtirĩ hamwe. Imagine twĩna handshake na bado tũtira maũndũ ma thirikari matirathiĩ. Twacirithĩria andũ aitũ mĩcara mĩeri ĩyo, na ikĩo ndĩrakora Wanjikũ kũrĩa nĩ mũrakaru, tondũ rĩrĩ wathiĩ thibitarĩ gũtirĩ ndagĩtarĩ na nĩ matiarĩhe na nĩ macererwo nĩkĩ? Nĩ formula tu, kũiguithania formula. Twathiĩ cikaro hakuhĩ 11, ikũmi, cikaro 11, na kĩrĩa gĩatũma mũnene tuge tũthurĩrei andũ akwa nĩguo tũiga Jubilee nĩ twenda kũrehe formula ĩno ya kũhĩtũkia mbia. Twĩna majority rĩu, tũtirĩ tũragũthwo ũrĩa tũkwenda. Hatirĩ ũndũ atĩ thirikari ĩngiuga ũmũthĩ nĩ tũkũhĩtũkia na kũhĩtũke, tondũ ndũramenya atĩrĩrĩ kana wĩna mũingĩ wĩna ũingĩ wa andũ either mbunge Tondũ kana arĩa Senate. mekũu nĩ makũhũgũkĩire. Ona nĩ twĩke atĩrĩrĩ, nĩ twĩke a very quick analysis ya Big Four. Health, tũke ũgima wa mwĩrĩ. Okorwo he sector ĩrahutirio nĩ COVID, nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Okorwo he sector rĩu ĩrabatara kũheo mbeca na kuongererwo mbeca, challenges iria tũronire nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo COVID, nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo health. Koguo kĩndũ gĩtagwo universal health coverage na ũhoro wa health systems ici citũ, nĩ tũronire nĩ hingo ĩrĩa scrutinizirwo wega biũ, na tũrona rĩrĩ, andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkinya ikinya rĩrĩa inene mũno gũteithia our health department ĩ, kĩndũ ta KEMSA ĩ, kwagĩire watho atĩ thirikari ciothe iprocureage ndawa gwa KEMSA. Nĩ tũronire wega biũ atĩ KEMSA nĩkuo tũgũraga ndawa gũkĩra tũngĩka direct procurement. Koguo ũcio nĩ thĩna ũmwe tũgũkorwo tũkĩ address ũcio Big Four inĩ. Nĩkĩo ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ, no tũcokire Big Four inĩ harĩa ĩrĩa yarĩ ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũndũ ũgwĩtwo Ruto, okorwo twenda gũthondeka bũrũri, no ti BBI. Ũka kĩndũ gĩtagwo industrialization, kambuni nĩ ciahinjire, nĩ ciaingatire andũ, nĩ mainũkire mũciĩ. Tũ industry tũrĩa tũnini tũkoragwo kũrĩa, tũu nĩtuo industry iria nene mũno, tũu nĩtuo tũrabatara kũheo mbeca tũkĩre, tondũ nĩ tũrahutirio nĩ COVID, andũ matũmirwo mĩciĩ. Haya, tũke ũhoro wa ĩyo ĩngĩ agenda ĩkoragwo ĩkĩ Ya manyũmba. Ya nyũmba, ya housing. In fact, let me tell you something. Na ihenya- Housing, na ihenya housing, nĩgetha housing, reke ngwĩre, concept ya housing ona ndĩarĩ mũno kũhe andũ nyũmba affordable, yarĩ mũno kwandĩka anake aitũ mawĩra. Tondũ andũ arĩa mangĩrĩ industry ĩyo ya gwaka manyũmba mangĩrĩ njĩrĩ taruona, no nĩwona nyamũ ĩyo nĩ yandirĩrirwo. Twathire ũhoro wa maũndũ matara to me mataratũteithia. We need to get back to a big four agenda. Hau noho Thank you. tũngĩka atĩa tũngĩteithĩkĩra. Nĩ wega, Na big four agenda ĩyo yecirĩtio wega nĩ mũndũ gwĩtwo president na deputy president Nĩ wega mũno wake. makĩria. Hii mambo ingine tulikuja kuletewa hapa. Acha reke tũmũrĩke karatathi ga kerĩ haha ũguo, na karoiga Huduma Namba no nginya rĩu ti choice, no nginya andũ makorwo makĩoya Huduma Namba, na mũndũ akerwo nginya mwana arĩkia gũciarwo araheo thikũ 90, ĩyo nĩ mĩeri 3, akorwo arĩ mwana wake andĩkithĩtio rungu rwa mũtaratara-inĩ ũyũ. Kwaga ũguo, mũndũ nĩ arĩkoragwo akĩhũrwo vaini. Rĩrĩa tũthiĩ tũcigwetagweta kidogo, ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa marahũrana gĩturwa kĩa Msabweni gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũtherio, na ũmũthĩ nĩrĩo mũtaratara ũcio ũgũkorwo Na ũgĩkinya ũririkane mũico. Mvurya, governor wa kĩrĩa wa Tharaka Taveta, nĩ ambia gũ-support candidate ũrĩa ũrasupportwo nĩ deputy president. Koguo rĩu kũu ũmenye kũu nditimũrano, kũu nĩ mwaki ũgĩkorwo wĩ mwaki Msambweni ĩyo. Na nĩ no ngwĩre atĩrĩrĩ, gĩtĩ kĩu gĩgathiĩ na independent candidate ũcio ũrasupportwo nĩ deputy president most likely. Aha, nĩguo haya, aha. Mau tũgweterera Ngai ĩ, ndĩrona ikonye rĩrathiĩ mwena ũcio mũno, no wega tũgĩtanyia ũguo. Noguo kũringana na woni wake, o mũndũ ena woni wake. Karatathi ka inyanya akararia ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Ruto ethete andũ mataronanaga nĩgetha makorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa kambĩ yake, na magakorwo kana mbica iria andũ arĩa mahũrĩtwo haha nĩ ũmwe, nĩ mũndũ ũĩkaine ta Barak Muluka, ũrĩa warĩ senator wa Mombasa, Hassan Omar, Muthama, na mũteithĩrĩria wa hakuhĩ wa Mudavadi, Eliud Tareke Owalo. twarie hau hanini, twarie hau. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe. You see, strength ya mũndũ thĩinĩ wa siasa wa nĩ andũ arĩa warehe on board. Barak Muruka ĩ, Barak Muruka, na ndĩreciria atĩrĩrĩ, Barak Muruka enda there are two possibilities. Barak Muruka, ũririkane atũraga ANC ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi, na Barak Muruka nĩ asset nene mũno. In fact, Barak Muruka e kambĩ-inĩ yaku ya gĩsiasa, ũmenye Barak Muruka ta gũthiĩ media, wanamuona in many media houses, he's very good na ku articulate issues ya mũndũ. Haya, koguo ĩ he mũndũ njĩtaga opportunist wĩtagwo Mudavadi. To me, Mudavadi is an opportunist, na ndĩreciria atĩrĩrĩ, one, no akorwo atũmĩrĩte Barak Muruka ĩta njĩra yake ya gũkinya kũrĩa arona ta hihi kũngĩoneka ũteithio kũrĩa kũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Ruto, kana Barak Muruka still akorwo athiĩte independently, no mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi kũ lose Muruka kĩrĩa, family kĩrĩa-inĩ yake agathiĩ kwa Ruto is an asset to mwena wa Ruto kana mwena wa Tanga Tanga. Mũndũ ũgwĩtwo Hassan Omar Hassan nake ũririkane Hassan Omar Hassan nĩ atũrĩte nginya commissioner wa Kenya Human Rights Commission, koguo nĩ mũndũ wĩna influence nene mũno. Mũthama nake nĩwona kũrĩa ikamba-inĩ nake is not is a force to reckon with. Koguo nĩ wega o mũndũ o mwena o wothe to ũyũ ona kĩere kĩrĩa tũrona mageria kũrehe as many people as you can campaign yaku, nĩgetha ona tũgĩkinya BBI-inĩ nĩ ũkũhota gũgĩkorwo wĩyacatĩte, kana ona tũgĩkinya gĩthurano-inĩ kũhota gũkorwo na andũ mangĩgũteithia. Nĩ koguo andũ kũrehe nĩ ũndũ wa Koguo nĩ bata. kũrehe andũ mangĩmũteithia thĩinĩ wa mĩbango-inĩ yake. Ĩ mĩbango. Na ndĩreciria ũngĩrora kwanja strategy iria matũmagĩra ĩ think tank yake nĩ ĩkoragwo ĩ very good. Tondũ ũngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ wa KLK, maũndũ marĩa makoretwo magĩka ĩ, makoretwo magĩtũma deputy president atuĩke more popular. Ona nginya handũ Mũthama arakinyĩra ariga atĩrĩrĩ, ah, mũndũ ũyũ tũtigĩ kũmũgiria mĩcemanio ĩno ĩ, ona twamũgiria nĩguo aratuĩka popular. Mara confess o enyewe. That tells you atĩ harĩa metha-inĩ yao ya mĩbango ĩ hena gathĩna kidogo. No ũngĩrora mũndũ gwĩtwo deputy president, andũ arĩa ararehe metha-inĩ nĩ andũ very good. Tũthome na ndũnathoma namba 9. Namba 9 nĩ ngũka nĩ tũgũikĩria hanini. Nĩ tũgũika. Tũthome hau Reke tuge- ha nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka. Ĩĩ, no ũkiuga. No nginya hau No wonekaga mũno. No nginya Ĩ survey ũrĩa ĩkiu, nĩ wega ndĩrenda twambe tũikĩrie hanini, na ngwenda gũkũnengera o kanya ndagĩka ĩmwe tu ũkorwo Reke tuge ũkĩmenya atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio thĩinĩ wa nĩgetha ũteti tũkorwo thĩinĩ wa tũgĩcokeria. ũteti gũtikoragwo na permanent enemy. Mũndũ nĩ agĩthiaga akĩroraga to democracy yugaga ũrĩa wĩna andũ aingĩ noguo wĩna kĩrĩa, na andũ arĩa maragĩũka kambĩ-inĩ yake, ta rĩu Mũthama ndũngĩmũira thĩinĩ wa ikamba-inĩ, nĩ akoretwo agĩteithania na Kalonzo Musyoka na akoneka tarĩ mũndũ ũmwe wĩna uge thĩinĩ wa gĩcigo kĩu. Koguo thĩinĩ wa ũteti mũndũ wothe e bata na nĩ amataga nũ ũrarehe, na nĩtũrakĩona andũ ake arehete nĩ andũ megũka kũmuongerera hinya, which is very good, tondũ ũngĩrora andũ ake nĩ makĩhũrirwo mũno ĩ mũno nĩguo kĩrĩ na andũ aingĩ no wega. Aha, thengiũ, thengiũ mũno. Rĩrĩa twambe tũikĩrie, tũgũkorwo tũgĩcokereria ka nĩ twaheo ndagĩka cigana ũna, tũkorwo tũgĩgĩtiriha ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩciria nĩ mathaa nĩ magĩthiĩ na ihenya mũno makĩria, na itanagĩkĩria no wega gĩkũririkania oro rĩngĩ atĩ Maono Lands Limited marĩ nĩ mokĩte na mũgũnda ũngĩ ũretwo Ng'arua Premier Gardens Phase 2. Ũrĩa ũrĩ kilomita 8 kuma Kinamba town na kilomita 6 kuma Sipiri town, na ũriganĩtie na thukuru wa Bobo. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno gwa kũrĩma kana gwa gwaka, kwĩna maĩ na kwĩna thitima, na broti nĩ ciringi broti nĩ cia 50 by 100 na ciringi 80,000 warĩha cash, na no ũrĩhe ciringi 40,000 na icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria no marĩrie gwĩ 0701 929292 kana 0725 933 308. Wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩaranĩria nao na nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩa na handũ ũngĩgĩta haku kana ũngĩta mũciĩ. Twambe tũikĩrie, nĩ tũgũcokereria tũtirihe na ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũcoke tũnengererie mwaro wa Ngĩci wa Kariũki. Kuma rĩrĩa homa ya korona yaingĩrire Kenya, nĩ kũrĩ makinya matacũkĩtio ma gũteithĩrĩria.